itora riri nene muno Kenya itora ringumo kinya mabũrũri mangĩ ndatuire ndĩriragĩria mũno gũka city gwitũ aganagwo mũno umĩte Nairobi gũkũ nĩ ũgũkora mũndũ mũgĩ mũno na no kũrĩ irimũ citamenyaga nĩ irimũ aingĩ manatonga nĩ njĩra nyingĩ cia ũtegi na amwe makagwatio nĩ mĩtego magĩcaria kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka iũndũ kwĩ maũndũ maingĩ ĩ Nairobi waigue gĩtwo city nĩ kũiyũria capacity arũme megũkũ nao no makũrigithie mendagia buroti na ngari mwene arĩo thĩinĩ mwathi goti-inĩ jaji yagetia taitũ ndi jamba igacomora original ta ya mwene gũkũ mũndũ nĩ itagwo andũ meroreire wageria gũkaya ndũkĩona mũgũteithũri ũkĩmeria kindia ngĩmoyage video hwaĩ-inĩ ũkeyona TikTok ũtarĩ iratũ kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka iũndũ kwĩ maũndũ maingĩ ĩ Nairobi waigue gĩtwo city nĩ kũiyũria capacity Samburu ũkaũnjĩria kana irũmani amwe matũraga hau ithaka-inĩ cia nduka ũngĩmoria kĩndũ hatirĩ kĩndũ magaga megũkũrehera original kĩrĩa ũrenda marĩaga baida nene kũrĩ mwene nduka Nairobi gwatuka matawa no mene mene airĩtu mahana rĩrĩa mweri ũrĩ kĩmakia no wĩcirie maciaranĩirwo na Bethi Sheba aya magũithagia nginya ndungata cia Ngai kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka iũndũ kwĩ maũndũ maingĩ ĩ Nairobi waigue gĩtwo city nĩ kũiyũria capacity John Cena gavana ranjĩrire kaba Elvis kĩganjo mũkuru kwa Njenga Mathare na Korogoco gũkũ twana tũmwe tũciaragwo na magego ũmakaga mũno twarĩte mũndũ borithi ũgakora kwoguo ikaine kwĩ OCS etuthe tũtongu ndĩraiguire tũkĩrana 40 kĩrabu maraenjoy digital ndakinyakinyĩra 40 nĩ kuga atĩ ngĩrwo nĩ kuga tũirĩtu tũnini titũru kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka iũndũ kwĩ maũndũ maingĩ ĩ Nairobi waigue gĩtwo city nĩ kũiyũria capacity Jeje Mũrĩgĩ wĩga tondũ kwĩrwo atĩa gũkũ makenagio nĩ mũndũ wĩna maheni ũngĩenda gũtonga mahenie wĩ mũnabi no mere kwa Ngai ũthiaga no gacoka amwe nĩ matwendagĩria nginya mũhonokia no wone gĩtutu andũ makĩhatĩkana wathiĩ ho gakora marerorera mbĩhangu na andũ a mohoro me hau na tũkamera makĩũragia mũndũ mbĩ ĩno ya gũthwo nakĩ kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka iũndũ kwĩ maũndũ maingĩ ĩ Nairobi waigue gĩtwo city nĩ kũiyũria capacity ai John wa one place yes ya Nairobi good afternoon hakika Nairobi etagwo Samido Mushoki aka Samido uko ni kwa Inoro FM mushie wotugino tana aka yo
Nina nije jetagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida, kama dawa habari za magharibi tagoja mwanya dhirani. How are you doing? I'm doing better than yesterday. Nice to see you. I bless the name of the Lord. Amen and amen and amen. And I thank him Amen. for protecting me. Amen. And you know, I don't know what I'm supposed to say, or what should I say, or what should I render? Can I know what that? No go tu ne dite wega. Diete die. Hititie da. Oshana to Jehovah. So much better. Yaani Joy hakuna gospel hata moja unajuaga. Joy do jira nyina idhano. Haya ina. Neje kitewega demokenu. Ate? Tinewekete wega. Neoje kitewega demokenu. Gumonogo si rogo sokerera fafa. Ena roge. Ina rwashiro an. Wana inoro. Nina matata maithori koro ya kwa fafa igusuthireirie ugaruge Rwajo iswa mama. Aruthirwa Ngai. Tarujo isi bwana wa Ngai. Sinyasagurire mwena onge. Asagurire gusava mere. Aya tuthie Efamaina rumwe. Efamaina nake ni cia ndaci. Philip Kimani. Aba. Henry Waweru. Henry. Dithino yene. Ndukine. Dikaria dithino. Ndukine. Dikaria dithino yene. Nani kiureciria? Ate neguo njigire ciana muthithu. Peni githae. Tano tena. Mwemaka Ururuto. Isalia Methemba. Yaani gospel no gija ucietherere. Asa nawe. No gija wetherere mutu he. Nani kumenyera ni undu ratuikaranagia nao honestly speaking. Ni kuzoeana na wao. Penda Mungu dada yangu. Nimependa sana. Penda hata nyimbo za waimbaji. Okora ni wajuri oro cia Catholic. Mo Kristo yorie. Kana wene wihokete. Cia Catholic ndikuria tondu ya mother ni catechist. Icio cio. Baba sidoke jorie rugi. Wana we mwenye ni ramamenya no gutinda guspero. Ni diregete ni dimoi. Ni adimoi. Bando ndo ine rumuro wajo zaka tutura. Zaka tutura. Aya. Yokyo maga. Karibu tena sana mwikiria mwede wa Inoro FM. Tukisonga nayo hadi tamati. Tusonge hadi wapi? Hadi tamati. Na tikaretia dakika kidogo itago idhaa. Na dakika 39 turikita varira. Tuliabagia the other way round. Tutikaritie dakika idhaa. Ani idhaa rimwe na dakika 39. Icio dakika 60. Ongerera 39. Dakika 99. Tumebakisha 99 minutes. Ni mufira urambiriria. Na mufira urambiriria na mufira ni wa Chelsea. Na Arsenal no ginya Arsenal ri tamurwo. Haya basi atagathie athaki ri Arsenal. Asa tutikurani uguo. Tutikambire ta ugithie. Asa no tikwanduka. Oni tubatire mo gutangatha mufira. Tututiriri. Tutue goko ni Inoro FM ri. Yes. Inoro FM ni timo. Na Inoro FM turarwa atangathi a mohoro na atangathi a onia. Okay, good. Na rumo mufira no wambiriria. Haya na thie nawe niwe ki? Ithi turi atanga turi commentators. Niwe ni thie commentators. Yes sir. Ni thie turanirira. Haya. Muthikirire mwende riu ni hindi mufira urenda kwambiriria. Ndungika uguo. Etha bendi ya mufira hau. Ni riko korwo iriko. Etha mufira wothe maraugiriria mashabiki maraugiriria na kauhe kana fida. Okay. No thake mufira wa Arsenal. Wewe the football game kana football play live. Kan Arsenal game. Football. Maybe. Itako ke. Soccer. Okay, tatunisio. No thaka mufira live ni kuna mufira live hau. No thake wa Arsenal. Asa toto ugithaka kiria we. Tugithaka mundu akiaria. Ndakwaria tuguthaka na fida. Yakwaria. Yakwaria na manyo macio aria mekiraga. To ginya. Ginya maharie. Aya, football live. Haya bas. Haya, twambiririe. Katara kia bio yu. Imocie live. Mufira athira mbere. Hena guo. Aya. Wa Manchester. He's managed to get that. Haya.
muthikirire mwende wa Inoro FM ketobirio tari ya itherũ muthikirire mwende wa Inoro FM hede muviro reda kwambiria muviro no wagatagate ka adekia mohoro a Inoro FM na tangathi alive Inoro FM good one daro line up ya muvira gona goalkeeper itu ne mugikujo Dara mwena oge wa mohoro goalkeeper mwena ori oge amuri tago Fidelis wanganga good one basi referee na kene referee mwenyewe ni urabilia muvira witu fidigi huhu nona kororogwe muthikirire mwenda ni kumenya ando a mohoro no ginya mareta murwa na ukirora goalkeeper kidogo yes boss yapatie kule yale hanini haya basi striker witu mwena ori Jeff Kuria na pepeta ndari mwemeri matatu agaikiria murugi to karibu mokolino agategwo kiremba gikauma mutagino ategwo ndi ngaga wajiroge no kuhe wake ithe wagasoroge ni mocio ngaga wajiroge moja mbili tatu mwena orio ngega kile Sam Njuguna gutengera handball karigana guoko aya basi penalty hawo guo gona murugi wetu gumuinira ngai bakwa ne gumuinira Jeff Munga ni wocio wa maithira nyahutia muvira gudu ana agethie gocengo ni muturi gwa na jira guhino ge muturi ni backslide aya basi muvira de wocio ocio goco araretie goru-ini yako ndo gwitwo adikia mohoro no wacio goco aikiria nganga wa Njoroge no wacio araretie goru-ini ya atangathi atunyo ni ruthu wa karindi gutengera ri guchanganyikiro ni acokia muvira mwena wana kwao oi aguthira muvira mwena witu ucio mugikojo aguthwa nunuha haya hende gakari karoga gukua mwegoja yareka kuiganira gakari inde kau mugikuja ndega kuiganira basera haya ndagitari ni wacio ndona Joji wa gate ni ndagitari witu mare moko mukua mamugaragaria ta mutungi wakaida gaka mugikujerwo ria akihurutirwo sabu wake niguo raingira nderito waihura hau ni hotiragwo touma rugio twaro kariko ngomerie twathi kwa merie yene nderito waihura ni okehariirie aingira na tai nderito waihura ni wocio ni we goalkeeper witu coach witu amwe na watangathi ni mundu gitwo Ngogoyo ni anyuire ni ariganeiruo daroka akoma thutha wa nguru aya muthikiriria mwene ni turere gocoka kiharo ririkana mundu gwetwo mugikujo ni arutwo ni ahumia uru muno makiria aya basi ucio mucoe ena t-shirt icoretwo thara na guku ndio mugambo wa murimi ina muthigi uri ikiria miruka ni wocio nyoksi kidogo ni ahoma striker bitu aya ni atigwo ru no acio striker athie kufunga etagwo Gikoyo athie kufunga kuria kungi athie kufunga yare mwe gutengera Gikoyo atunyo no Kamode ni kega ucio kamode Gikonyore na nyita muvira moko magira muvira na moko ni ora naguo muvira ni wathira muthikiriria mwende kwena andu mauma matahutithie muvira muhe wa baina na wona ngo onaku mucio ndanakena aikia moko augathie gukama no muthikiriria mwende wa Inoro FM ririkana muturi wa mwiro ni agwire haria gavere no ni okirire na gukira gwake okirire na mang'ore augo na Samson agwithio no okirire ringi Bernardo Silva ore ni mufira wathira ni hinde mugikujo aria igua toka na besa chenga mukia Krisi besa chenga mukia Krisi turakuria kiure kiutho muno makiria no oi guthaka muvira muno goko ino
mugekojo B mugure Suria uthumura makire getho korwo kimenya station yaku kana ni umioe wega urahinya star 236 star 2 hash onehu jokere rege suria uthumuno makiria irio gukorwo kiurio tafadhali cokia ciuria icio wega muno makiria tukunengere ciringi 10,000 na turahayani na muthuri ucio arakena muno ona muthe no tugukuhurira thimu nigetha wigue guku kwa inoro kabisa ati ni mani wahurirwo thimu na tokuhurirwo ni wahurirwo na wero ni wamukira ciringi 10,000 ni cirakire ndu wa tax ukamukira 9500 imagine wamukirite mbeca icio na Christmas good one na niwe nituriganirwo gukwira kuma inde tuingirire haha ndukiweka nyeke gucokia ciuria no korwo no ithano ithu twikunengereria mbeca ciaku na ciringi 10,000 yes mbeca iguthondekere kirithi mahathi yaku yes wewe kenene hamwe na andu aku ujangamukie Chris vilivyo star 236 star 2 hash maundu maku mekere atia moke meigite githemba okay Sireti aguteiye no kumaira ni ene ndera risokirwo ni mundu stathiaga uraga no cia nyina na ndigacaka kuwa gwitũ gũtirĩ thayũ kĩrathire kwang'ania kanyoni wĩ ithe mararũire mũrata wakwa kwĩna ageni na kũrumwo mũthuri akoragio we nĩ takĩ ona ndĩronaga na kanua maendia nenera cirĩtie ngũteiye no ndarora mũtumia ũrĩa kuongoya nĩmũkoraga irabu-inĩ akĩnyua na arũme ainũkaga ciegera ndamenya ndũnyuaga kĩrathire kwang'ania kanyoni wĩ ithe mararũire mũrata wakwa kwĩna ageni na kũrumwo mũthuri akoragio we nĩ takĩ maendia nenere cirĩtie ngũteiye no nderera ngona niĩ ndirĩ ona karema na njoro gĩhana gatarũaga na mbaka maya maiyũire thĩ nĩgũikagĩrio thariri kĩrathire kwang'ania kanyoni wĩ ithe mararũire mũrata wakwa kwĩna ageni na kũrumwo mũthuri akorio ũi nĩ takĩ cirĩtie ngũteiye no tũrathire na mwangi gwake ndĩramaka haretirie iria rero karĩa kũrĩa tuma ona ngathea kema nĩngĩnjonokera kĩrathire kwang'ania kanyoni wĩ ithe mararũire mũrata wakwa kwĩna ageni na kũrumwo mũthuri akoragio we nĩ takĩ mararaga matairori mundu atukĩrwo gwake mandangĩhingũrĩrwo mũciĩ nĩndaga tũtioĩ kĩrĩa kĩrarugwo ndĩrecirĩtie ngũteno nĩ ndĩricũkĩtwo kĩrathire kwang'ania kanyoni wĩ ithe mararũire mũrata wakwa kwĩna ageni na kũrumwo mũthuri akoragio we nĩ takĩ aingiona mainũkaga thinacara
Edera sire tia gota maidi anaoderona hapana. Usijaribu. Uko tiko Inoro FM. Alehu. Mushie ni watu ginotana. Nini niyo tana wenu ya mushie? Nini mushie? Na nini niyo tana? Musi watu gi no tana. Tunakuaga wajinga. Na muthenya wa tubati ukoro na muini. Ona ya. Na muini wito kidogo barabara ni muikarire. Wacha tungoje hadi yeye mwenyewe afanye nini? Afike. Akifika sisi tunamshughulikia. Tunamshughulikia vilivyo. Ndio mambo ikuwe nini? Ikuwe sete vizuri tena sana. Na wale waririkani atiriri. Tukimwatagira twa mwetera tutiria ni rodo urengiri. Twena changamukia Krisini getha tukwe musene ongeru twena gwa muri. Kuria nenda-ini. Kurathi ate. Ndotigo gekwira. Riu na nitukianite mbeca cia changamukia Krisina niona mwana we hakuhi kwa thimu iguru. Lego kiuma njege. *236 *2 hash. Wamukire ciringi 10,000. Mundu no tumite ciuria nyingi haha ri. Ndona coketie ni inya kana ithano. Imagine ugicokia inyanya horere utigane na maundu maigi ginya ndikwira okoro hena mundu gukuhituka. Cokia ciuria nyingi tore kwa utekeka na undu tutigocokera ringi ngwiciria ica ikuhe. Acha. Ratowika no kuingira thiine wa kindu gitagwo riri. Kindu gitagwo diro kana draw. *236 *2 hash. Owo tu ucokeri wa mbere kindu gitagwo gucokia ciuria na ciuria nayo thomuno makiria. Ni rorio tiri gatagate wa ng'ang'a wa Njorogeri na Karumba Mukuru no thomaga mohoro. Wona wacokia anja njoru ukayo point 50. Uguo ni Karumba wina point 50. No wauga ni mundu gutunga ng'ang'a wa Njoroge wina point cigana? Igana tondu ni wanyita right. Na point 50 rayo ni kitondu ng'ang'a ngitira na Karumba ikarite hau. Kumathoma. *236 *2 hash. Maudu maku magakorwo maikarite atia. And wish you all the best. Kana ni atia mwana witu. Ugu niguo kuri. Nigetha maudu makorwo maikarite ke. Wegete mesete tukimagara no tikuregeria ciringi 10,000 na tukuhurire thimu we bururi wothe ukirite ki wikire ndeto yo wira ati no amukira yo 10,000 kumangwa changamkia Krisi. Na ni ndo horo cio ndirenda twire horo wigie we go nayo ni njira ya ukui thurime ina jihoga kunena matereba amena wigiririki tire wega riria urathi gukuo ni mundu githie thabari yaku nduramenya mundu uyu aumite na naku kana kimande ari twakurio ai na ndo wehokeira tindo ciakwa gukinyie hapana gikuo ni wigo na kwigotera wigo thiini wa thimu yaku ni muhuthu amuna guthuka ha Play Store wana guthuka ha Play Store ri nduki download kindu gigwitwo Wigo app ona kana kindu gigwitwo App Store u download Wigo app. Yes. Ugikuo no shaba kana utume kigo Wigo kuri 20425 ugikuo no shaba Wigo. Let's go. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM nyina nigumenyithio horo ye view sasa marakora ire video cia gokovorina video cia mathekania Blockbusters nitelo mbena na ruthiomiri waku na runo we hotanire kimanjika kia besha kugerera jipange na view sasa wina kimanjika ya ciringi 50 cia kwihotanirwo muthenya ciringi 500 na kiheo kirege kinene kia milioni chigana igiri. Subscribe kwa view sasa already kugerera pay bill number ya 724177 namba yaku ya thimu ni account number yao ya kucoke wikire ciringi 50 wirire content wa mukire point 60 na wathi na mbere na go subscribe maita maigi kurathi atia mundu gwitwo Jomo wa Nyathira ori ora subscribe maita maigiri ukigerera pay bill number ya 724177 wikire namba yaku ya thimu tigu ni yo account uona we wa subscribe na wathi na mbere na kwirorera niguo ukora igiheme yaku ya wikatia ya kwihotanira yes dikanagio thigiki kira telefoni BCLB license number ni 00 00 kitumia gakahora tiku 00 276 ni mundu ni arituhagirwo muno ni mathina onehu ukaigua ni warituhirwo ni rwafatara gwikatia ukomba roni agikorwo wandigitwo ni thirikari ndubati ukorwo ina stress because now my mobi na kushot bila drama utire maratathi rwafatara niguo nengererio ngombo kire rwafatara ni thimu yaku peke yake ndakiheo ngombo ya hina ya ginya 2020 as long as umeajiriwa na serikali kana we mwalimu kana we daktari kana we muthigari ni ukomberwo we andiki
wandikithio heo ngombo ya hinahi my mobi civil servant emergency loan urabatoro kuhura star 531 hash dogo ituretwo riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini na ya gibande yako kwa bururi kidigie hinda riothe kana ni tuko kana ni weekend. That is true. Ni rwakura mukira na mathaa twedivo marihi ma ngombo yaku ni mahutho irarengwo kuma mucera-ini waku wa mweri ucio rumirire my mobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo quick cash bila drama uko sorted ora star 531 hash Inoro FM ona muroka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM. Wacha mimi nikupatie Pepsi kujo nayo. Unajua ukikunywa Pepsi uinakanya kega muno gako ihotanira bundles kana besha kana airtime aje sasa urabatoro kunywa soda yothe ya Pepsi ya Mirinda kana ya Mountain Dew kana ya kidogitago Sting yani energy drink kana 7 Up Thewage kuniko ya soda icio kiu kia soda icio ciothe cina kuniko kia gold kana golden kana nyota ya golden thewage kuniko icio kana thewa nyota icio kwina namba 6 kana kodi ya namba icio 6 iru icio nizo cikuite either airtime besha kana bundles urabatara kuhura star 459 star 3 hash wikire kodi hiyo wana wekira kodi hiyo niyo ukure dukani wa hotena airtime kana besha kana bundles na as long as wina na line ya Safaricom wewe saba ndio gukorwo ukiagia na mweke wa ukorwo kigira thini wa draw no korwo ukinyitie miaka 18 miaka 18 no ginya na ni free to draw batoro kunywa soda cia Pepsi unywa ya time na Pepsi ne tukine BCLB ne kayo license number ya 258 good one terms and conditions apply. Thank you. You're welcome. Ndikoriri magithoma na ndiri megecietha. Hello, kwerwatia. Njitagwo Tony Young na ndirathikiriria kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Ndigithia ngoma, stay tuned. Inoro FM. Ona muroka irete Inoro noyo era sinamu. Inoro FM. Na ndio ingirite muno kure kwa online na nitotariria moini witu ni arikia gukinya wacha tu mwende ndio mambo ikuwe fiti tena sana. Good afternoon nditagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida kama dawa Jomo wa Nyathira inda. Kimamba Nairobi no ameona. Kimamba Nairobi no ameona. Neirima neyorete madina Omondo yale madina make Ona mondo akiareria tikwenda mani madina Ona dhina wakunyita gotirio ntumotangeka Ona dhina wakunyita gotirio ntumotangeka burana Otae tamenya kerita Otae namenya kerita Gebuto wera bila notisi Ninawa shanari ditari Nakera ndiro jagioka Yarenda bese cha nyumba Nashaga muye murango Nyombeti veri kiberi Nashaga muye murango Nyombeti veri kiberi Tuniko kwa yanarata Gegeya oye kwa yanarata Nyoneka nano matike kindu Arande okete matinge taide ya mundu Na kwa moshike vera Nina nota kirihiti Yengiona njoe mubango Kajoni ndaotagu Yengiona njoe mubango Kajoni ndaotagu Kwa nivina Warenju maya musho amweri Warenju maya musho amweri Na doingene matuma nagamushi Geroko tenenda rika yoko Vitendi ya mukureine Nangengira musamaria Nangejiseta geteine Kamwena kandirishai
magĩjiceta gĩtĩ-inĩ kamwe na kandirisha-inĩ ta mũthii. Mwangi wa mureithi Gekaro ni mwangi wa mureithi Kenjera yakena ni kunyona Bia ici nderendo tware muci Ngiri mili cia bibi matano mavyo cukari Nawona watu gucoko kanjukira na maru Nawona watu gucoko kanjukira na maru amagige Netware nandwenge turarito Netware nandwenge turarito Omundo akenda gutumana mushi Yemenya tomevatana geshagi Na maina wangu yageuka kinengera nkirigiri Jomagia kiruta meri nengere nina miyuti Jomagia kiruta meri nengere nina miyuti ndakinya Wasiwasinde na mbesha shene muko Nenyo shonki ya Kenyatta Kurora nina washani Dekora nya igorudha Genengero mirude Dekora nya igorudha Genengero mirude Etunuke Denanyo Nemageyo midemba Denanyo Nemageyo midemba Tiwendi wakwa gutuna mundu Tako Kajoni Wetako tiwendi wakwa Kajoni karaoke. Good afternoon jitako je wa masharia Kabisa Jomo Wanyathira nayo Wacha tukunywe Pepsi tena Ebu ilete Dreda amenyete no wehotanire kindu gegwitwo Pepsi I mean airtime kana bundles ona kana besha kugerera Pepsi Tukire wira waku ni muhuthu muno makiria no kunywa soda yothe ya Pepsi kana ni flavor yothe ya Mirinda 7 up kana Mountain Dew kana energy drink ya Sting so this is the ile zina mwenyakosi zina gold gikuniko kia gold deni Tako bota kana ni nyota kana bota na rugruwa nyota kana bota yori kwenda namba yako ndithathatũ ni sawa sawa kabisa riu kodi niwe kuite munyaka waku ithe wa bundles kana wa airtime kana wa besha good one urabatara kuhinya *459 *3 hash wekire riu kodi iriku kodi yo my dear wana wariki uguo ri ugieterera wirukane wahotana no nginyokora line yake ya Safaricom no nginyokora kinyetie miaka 18 na participate ni free tondu ni wanywa soda cia Pepsi kunywa airtime na Pepsi mara hiyo ne tukire BCLB license number 258 terms and conditions apply wana tugicokereria tutuke na kadeno wajo se turigithie mugithi kari gani very fast kadeno wajo se na meduri wa muono uyu tumekutana wapi si hapa tu bypass mimi ni mwediedi na edaga Gutukaga gugakia nkona tarĩ iroto ciumia mweri ciathira nkona tarĩ ũrimũ ngarora mbica yaku nyone ta twĩ hamwe memory irĩ cama nocio nĩ ndatigĩirwo wananjĩhokera ngoro na mwĩrĩ waku gathima gaku ka wendo nyuage ngaigania wandigirie ũgĩthiĩ ũkĩanjia maica mangĩ kĩrĩo nĩ rwagĩ ũkoragwo kĩrĩara kana weciragia wandiga nĩ ngũkua wa Jose Kadeno Master cukuru tũgĩthoma twanyumaga ikuĩ ndĩciragia kwĩhĩndĩ gũka ũndige
Uigaga ni unyendete kathie kuria mami wendo wa matũrĩ thoni na kwĩithanĩra wanajiokera ngoro na mwĩrĩ waku gathima gaku ka wendo nyuge ngaigania watigiri ũgĩthiĩ ũkĩanjia maica mangĩ kĩrĩo nĩ rwagi ũkoragwo kĩrĩara kana weciragia watiga nĩ ngũkua baba wanyu anyonaga akũhũra ngui timunyaka gũthakara warĩki wendete nguo ndaiũ carie na yonania taimachini fige ũkaigua kũringĩka wanajiokera ngoro na mwĩrĩ waku gathima gaku ka wendo nyuge ngaigania watigiri ũgĩthiĩ ũkĩanjia maica mangĩ ngĩrĩo nĩ rwagi ũkoragwo kĩrĩ ikeno kana weciragia watiga nĩ ngũkua arĩa twacemanagia niĩ nditĩraga thutha wa nyũmba ya mĩrĩ harĩa mũrĩmo ngakua ngita yakwa tũrĩ na kamĩrĩ Ngai na Susana wĩigue mũgambo umĩre wanajiokera ngoro na mwĩrĩ waku gathima gaku ka wendo nyuge ngaigania watigiri ũgĩthiĩ ũkĩanjia maica mangĩ kĩrĩo nĩ rwagi ũkoragwo kĩrĩara kana weciragia watiga nĩ ngũkua Jose ndatua gũgwetha niĩ nĩ nyanjie nakũ gĩthũra iothe Kenya na ndirĩ onakĩ akorwo arĩ wakwa mano tũkonana na twaga kuonana thĩ tũkonana igũrũ wanajiokera ngoro na mwĩrĩ waku gathima gaku ka wendo nyuge ngaigania watigiri ũgĩthiĩ ũkĩanjia maica mangĩ kĩrĩo nĩ rwagi ũkoragwo kĩrĩ ikeno kana weciragia watiga nĩ ngũkua cukuru tũgĩthoma twanyumaga ikuĩ wĩigaga nĩũnyendete ngathiĩ kũria mami ririkana ngĩhũrwo niĩ cia 7 mũkiri ũkĩhĩmbĩria mũkanjia kũrĩra wanajiokera ngoro na mwĩrĩ waku gathima gaku ka wendo nyuge ngaigania watigiri ũgĩthiĩ ũkĩanjia maica mangĩ kĩrĩo nĩ ũkoragwo kĩrĩara kana weciragia watiga nĩ ngũkua Joro Top Score Getie mũgwa gĩkambura Maia ũrĩ harĩa koko Lauri wa Nyambura Eunice etagwo Karen wa Jose na nĩ wetu nake mũthenya wao mũthenya nitengeneze hiyo maiki yake mbio mbio chap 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 kwanza tu mweke kwa iko na makelele sana. Haya, sisi piano. Piano, piano, piano haikuji, piano haikuji. Piano, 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 piano. Piano haikuji. Haya, zima zima piano yako. Piano yako zima zima volume, volume, volume. Ndio kwa. Ndio amadha. Sogerayo. Actually na dakika 5 tu. Ati. Imagine. Nakuja tu saa hii tu. Ndio waje sasa ni serero ne yake. Adusko. Yake. Enda nawe pira watukana wake. Kanono nore hirengo nore ngirende. Watuma ndole ngwishiragio dalele itarenda. Ndaeria kũra thimũ ũmĩohaga wenda ndeciria ngwathe na makinyo kanyinĩria ciande ngawanjũrie ndambari mami mi bado nakupenda ngawanjũrie ndambari mami mi bado nakuenzi ngawanjũrie ndambari mami mi bado nakupenda. Ai uko fiti? Niko fiti. Twende sana Kaneno moja tena mbaya tena sana.
Niliwekana na kuetia ndage kueteria kana nĩ mũndũ kĩoniria gĩgũtonya ngoro ciothe icio nĩtũmi njiganu kũringana nawe na ndũngĩandwarire kahora ũndũ ndarĩ mwana na ndũngĩandwarire kahora ũndũ ndarĩ mũnini ngawanjulienda mbali mami mi bado nakupenda ngawanjulienda mbali mami mi bado nakuenzi ngawanjulienda mbali mami mi bado nakupenda. Ongeza hiyo kifungo tena, hiyo kifungo irudiwe. Kana nikuhitia ndakuhitirie niliwekana nekuhitie ndagikuhitirie kana nĩ mũndũ kĩoniria gĩgũtonya ngoro ciothe icio nĩtũmi njiganu kũringana nawe na ndũngĩandwarire kahora ũndũ ndarĩ mwana na ndũngĩandwarire kahora ũndũ ndarĩ mũnini ngawanjulienda mbali mami mi bado nakupenda ngawanjulienda mbali mami mi bado nakuenzi ngawanjulienda mbali mami mi bado nakupenda. Ndaruo thiraga gutukana gwake karuru rwareire ngoro ruriro ngirindi rutuma ndure ngwiciragio na riri itarenda nondageria kũra thimũ ũmĩoga wenda ndecirie ngwethe na makinyo kanyinĩria ciande ngawanjulienda mbali mami mi bado nakupenda ngawanjulienda mbali mami mi bado nakuenzi ngawanjulienda mbali mami mi bado nakupenda. Tego kadeno atigia ndagĩka ithatũ rogia nĩthomete mecenjie ciaku no ngatua atĩ ũndũ landĩkĩte ngũerere atĩ tondũ ndĩ mwaganu taririkana ũkiuga wendo witũ nĩ wathira nĩkĩ kĩgeni ũronire gĩgũtũma tũcokanwo wathira nĩ wathira wendo mando ngagĩrĩrwo witũ nahe nĩ mũthiru tũcemanagĩrie thoko wathira nĩ wathira wendo mando ngagĩrĩrwo werithagio nĩ wendo ũno nĩ ndarega wendo ana ta mũmera nĩ wendaga kũrĩmĩrwo na gũitĩrĩrio maĩ na koguo nĩ wauka niĩ ndingĩkũringĩrĩria atĩ nĩguo tũcokanwo gũgũthaitha nĩ ndarega ũcio rimũ niĩ ndĩhota wathira nĩ wathira wendo mando ngagĩrĩrwo witũ nahe nĩ mũthiru tũcemanagĩrie thoko wathira nĩ wathira wendo mando ngagĩrĩrwo werithagio nĩ wendo ũno nĩ ndarega. Tagwo kadeno wa Jonse mitabone ya Inoro FM ushewantugidota na good afternoon na tunakupatia changamukia krisi toma shuria nyingi andika aja shuria nyingi shwa oya ithi no yanga yĩrĩ maũndũ na tũmaũndũ kona tene niona okaũra kona mwana wako kĩmũitha ndikana muone angĩkũria ndandiathire kũkũiga nĩ akuire nĩwĩtagia mũno uhi nĩwĩtagia rĩrĩa ũkwĩra mwana wakwa ndandi nĩ akuire ũmwĩra atĩ ndagũthirwo nĩ rori ũkĩmenyaga wega atĩ niĩ ndio muoyo ũkĩmenyaga wega atĩ niĩ ndio muoyo eraga mwana nĩ wagũthirwo nĩ rori ciera ngoma Ngai nĩwe mwene muoyo ona gũtonga na nowe watũrathimire na kana gaitũ rĩrĩa ũkwĩra mwana wakwa ndandi nĩ akuire ũmenyetie nĩ ũraetĩria nĩ Ngai mwene nĩwĩtagia mũno uhi nĩwĩtagia rĩrĩa ũkwĩra mwana wakwa ndandi nĩ akuire ũmwĩra atĩ ndagũthirwo nĩ rori ũkĩmenyaga wega atĩ niĩ ndio muoyo ũkĩmenyaga wega atĩ niĩ ndio muoyo shwa
Ingĩwenda ũrĩa wanyendete warĩ wa mbeca tondũ ndabutwo wĩra nao kĩgucia kana gakwa gĩkuaga toĩ ndandi ũkĩndunyũkithio rigithathi rĩaku nĩwĩtagia mũno uhi nĩwĩtagia rĩrĩa kwĩra mwana wakwa ndandi nĩakuire ũmwĩra atĩ ndagũthirwo nĩ rori ũkĩmenyaga wega atĩ niĩ ndĩ muoyo ukimenyaga wega atĩ niĩ ndĩ muoyo. Dakika moja rikana tunakonegera changamkia Kristi shokia ciuria nyingi kwa star 230 632 hash and we wish you all the best, all the best, all the best. Dakika yo actually second itwendi ũkĩambĩrĩria Ngai akĩmba igũrũ na thĩ atũmbire ithuothe tũiganaine nĩkĩo ndigagwo ndikĩkĩgia andũ amwe no ndũkũrĩa andũ marĩ gathĩna no ndũkũrĩa andũ marĩ gathĩna gũtirĩ mũndũ ombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wonje wake nĩmwĩciragia ũrĩa atakũrĩa arĩa angĩ nĩmũnogagia arĩa angĩ akiri tiga ikũ arĩa angĩ gĩtango nĩ gari nene wewonaga ũrĩ nayo kana nyombo kono ũrĩ na nene kana nĩ mbia wewonaga ũrĩ na nyingĩ nginya ũkona tarĩ we mwene thĩ nginya ũkona tarĩ we mwene thĩ gũtirĩ mũndũ ombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ wonje wake nĩmwĩciragia ũrĩa atakũrĩa arĩa angĩ nĩmũnogagia arĩa angĩ akiri tiga ikũ arĩa angĩ gĩtango. 1 2 3 kamata sha chamora nĩ thaa kera tũthikĩre mohoro nĩ tũracokereria mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe mũũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM haya weka kaende Inoro mĩaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ makĩria ma nuthu mirioni nĩo meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Gavana Jonathan B kana koti moja oigĩte namba ĩyo nĩyongererekete ĩndĩ agathingata arĩa matarĩ mareyandĩkithia na makĩria mbeũ njĩthĩ kwĩhĩka. Arĩtie rĩrĩ thirikari nene ĩthiĩte na mbere kuga nĩ ĩrarũnga mageca marĩa magũmĩire mũbango ũcio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wakinyanĩra na njĩra ĩgwete kuma kũrĩa Uasin Gishu. Sarume Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B akiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu augĩte atĩ namba ĩyo no ĩrathiĩ na mbere kuongerereka na agathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria aikari a kaunti ĩno arĩa matarĩ mareyandĩkithia gwĩka ũguo nĩguo mahote kũgunĩka na motungata maingĩ ma ũgima mwega wa mwĩrĩ marĩa maumanaga na kandi ĩyo ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ya SHA. Tumeongea mambo ya SHA. Uasin Gishu tumerejista watu ikia leo tumerejista watu 1575 tumerejista kwa SHA, na shida ya SHA ni kwamba sio watu wote wajiandikishe kwa SHA. Wanaandika lakini ikifika mahali pa kulipa unasema ngoja kwanza hii sijakuwa mgonjwa, ngoja nilikuwa mgonjwa ndio nikuje nilipe. Wewe lipa saa hizi because hujui ugonjwa itatokea wapi lini na ni siku gani, na kuna mfumo mingi unaweza lipa saa hiyo ndio kwamba SHA inafanya kazi. Tunapata ushuhuda mbalimbali ya watu ambao wanashukuru sana na kupongeza hiyo mfumo ya SHA. BRT ororere aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari gũtacokia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kandi ĩyo ya SHA nĩ ĩraruta wĩra wega nĩguo ĩhote kũguna mũingĩ. Nĩtũngĩauga president mwena-inĩ wa health SHA-rĩ nĩtũrona kũndũ kũmwe nĩ ĩrathiĩ no kũndũ kũmwe nĩ ĩrageria mũno ta andũ aya non communicable diseases. So ũrĩa tũngiuga
nä gwä kä rwo må kaci tondå SHA ndä ratigä na biå. SHA ĩno wacũthĩrĩria nĩ koretwo ĩkĩrehe thĩna maita maingĩ na mahinda marĩa ĩrarehe thĩna ti andũ othe mangĩhota gũkorwo makĩhingia mathĩna marĩa menamo. Rĩu niĩ no njugire thirikari rĩu ĩcirie ũndũ ũngĩ tondũ tũrĩ o moko-inĩ ma thirikari. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Tũharũrũke kũrĩa kabi-inĩ kũrĩa ahũri biacara kaunti-inĩ ya Narok nĩ macakaĩte biacara ciao gũcoka thĩ kumana na magoti marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari. Maroiga maratanyĩte biacara ciao nĩ ikũharaũka hĩndĩ ĩno ya mambura ĩndĩ gũtirĩ na ndariri oro ciothe cia kwandĩkithia baita gũkĩra ũguo moigĩte, ona matirĩ na mbeca cia kũmahotithia gũthiĩ icagi-inĩ gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ na endwa ao. Na rĩu morĩtie thirikari gũthĩngĩcĩra kũnyihia magoti nĩguo narĩ mandĩkithie baita biacara-inĩ icio ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgu aratarĩria. Mũtũrĩre nĩ tũikarĩire mũno kĩbiacara, ũrageria kũhũrithania ciringi na ĩrĩa ĩngĩ, ndakwĩra ndĩngiuma kĩndũ. Tũkoretwo twĩna ihinda rĩritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno yaingĩrire, matũrire nĩ makanyihia mũtũrĩre kũringana na ũrĩa maguta mahaicĩte, no handũ ha gũikũrũkia maguta kwambatia mambatirie. Acio nĩ ahũri biacara kaunti-inĩ ya Narok makiuga ũrĩa biacara ithiĩte thĩ, makiuga nĩ ũndũ wa magoti gũkorwo marĩ igũrũ. Matongoretio nĩ mũhũri biacara Ndaigu kuma Ethiopia na ũrĩa nĩ mũikari wa Narok na Mary Chege nĩ morĩtie President Ruto amecirie kuona biacara irĩ thĩ na nĩ wega thondeke nĩguo mĩtũrĩre thiĩ thĩ. Na ona thaa ici gũtironekana ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ megũikũrũkia maguta macio. Bei ĩrĩa twakuaga nayo hĩndĩ ĩrĩa maguta marĩ ciringi 100 no yo tũkuaga nayo nginya thaa ici maguta me 100 rĩa 86 gũkũ Narok. Rĩu ũgakora baida yaku ĩrĩa wakoragwo wĩ nayo na nduthi no ĩrĩa ũrarĩ nayo ũgakora baida yaku nĩ yanyiha. Ũguo biacara nĩ ihinyĩrĩirie andũ mũno, ũgacoka wathiĩ nduka kũgũra indo kĩrĩa ũtigirie nakĩo ũgakora nakuo indo nacio nĩ haicu. Ũguo ũngĩkauga atĩ nĩ ũgũcokereria kĩndũ ona kanini ũngĩka ũndũ nako ũgakora gũtirĩ. Tondũ ndiramenya kana nĩ ucuru kana nĩ license ici kana nĩ kĩ tũtwarĩtwo nĩ mũtũrĩre nginya ona tũtirahota kwaria. Rĩu tũrehoya mũgathe wa bũrũri ũtũiguĩre tha no tũgũithirie mũtũrĩre ũyũ, ũtũcukicĩrie maũndũ maya onarĩ tũkĩhote narĩ kũrera ciana ici, tondũ nginya ona thaa ici mũndũ ararĩa miri ĩmwe mũthenya ũmwe, tondũ ũrageria gwetha ũrĩa ũngĩrĩa kana maita merĩ mũthenya ũkaga. Rĩu nĩ maugĩte ona matirĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ thigũkũ ya Christmas kuona maumĩte kũraya na gũtirĩ mbia makoretwo makĩona. Kũringana na ũrĩa rĩu thaa ici kũhana nĩ ũkuona nĩ tũkũremwo mũno nĩ gũthiĩ thigũkũ ona kũinũka mĩciĩ-inĩ, tondũ ona kĩndũ ũngĩtũmĩra mũciari nĩ kĩraga nĩ tondũ wa ũrĩa baida ĩnyihĩte. Kĩrĩa ũrona no gĩa kũrĩa tu, ũgakora nginya ona kũrĩha nyũmba nĩ kũrarehe thĩna, gũgĩkũbidi mũndũ arĩre thigũkũ harĩa arĩ. Thigũkũ ĩno rĩu ona tũtingĩinũka kũrĩa tumĩte tondũ nginya tigiti nĩ thĩna, nginya kũrĩha nyũmba ciene nĩ thĩna. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa no Wanyoike wa Mbũgua. Tũrĩkĩrie kũrĩa Naikuru kũrĩa ikundi cia gũtetera ihoto cia mũndũ gĩcigo-inĩ kĩa Moro nĩ ciambĩkĩte gĩthomo na muoroto wa kũhukia mbara cia kĩmũciĩ. Moigĩte ngũĩ nyingĩ ciumanĩte na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia hamwe na mĩrimũ ya meciria. Morĩtie andũ arĩa marĩ hiko-inĩ kũhĩmbĩria mĩario nĩguo gũtuithania ngarari ciao handũ-inĩ ha kũgera na ngero. Marĩtie rĩrĩ thĩ yothe ĩrĩ thĩinĩ wa ndũkũ 16 cia gwĩcũrania na kũhũrana na mbara oro ũndũ ũmwe na ngũĩ cia kĩmũciĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau Gerald, njorua ya gũtetera ihoto cia andũ matũũra-inĩ, na niĩ ndetagĩra mũno ihoto cia atumia na airĩtu matũũra-inĩ na movement ĩtagwo Groups Kenya, na twĩna thimu itũ mwaka nĩ kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ othe kũnina na kũhukia ngũĩ iria cikoragwo ciĩkuo nena-inĩ na iria ciĩkuo kĩmũciĩ. Nĩ tũkoragwo na seminars twĩkaga, tũgeta athuri tũgeta atumia, tũgakorwo na morutani na tũgeta andũ arĩa expert. Ningĩ andũ arĩa makoretwo mahutĩtio nĩ ngũĩ icio cia kĩmũciĩ nĩ tũkoragwo tũgĩthi kũrĩo tũkamaoba ĩrĩa twĩtaga kũbuatĩrĩra nĩgetha marorwo kĩmeciria, magateithio kĩmeciria, na mũno niĩ ta mũndũrũme nĩ ngoragwo ngĩaria na arũme nĩ gũcenjia mĩtugo na utamaduni witũ nĩgetha andũ magĩe na muonere wa maũndũ marĩa twarutĩtwo na tondũ mamwe nĩmo marehaga ngũĩ iria tũkoragwo nacio kĩmũciĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Ann Kabi, mũikari wa gũkũ Moro na mũteteri wa ihoto cia andũ, na maũndũ marĩa tuonete mũno macangagĩra ngũĩ ici cia kĩmĩciĩ nĩ tuge ta thaa ici mũtũrĩre nĩ ũthiĩte igũrũ mũno, gũkakoragwo no kwa mũthuri ona ndarahota gũprovidera family yake yothe wega. Rĩu ona gũkarehe ngũĩ ta icio cia kĩmũciĩ. Kĩndũ kĩngĩ nĩ ta use of drugs, andũ nĩ maranyua ndawa mũno cia kũrebia na njohi citarĩ nginyanĩru. Rĩu maũndũ mau nĩ marehaga nginya mbara mĩciĩ-inĩ na gũgakorwo ti kwega.
thaa kenda iraitukia ndagika mugwanja na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgũmanagwo na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na ma nimo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Itinga rĩa macani iria Mũnunga kaunti ya Kirinyaga nĩ mekwambĩrĩria kwendia macani ma Orthodox. Kũringana na mũikarĩri wa itinga rĩrĩ niwe Mwaikarani mekwambĩrĩria kwendia macani maya kuma mwaka twerekeire thutha wa gũkorwo makĩharĩria kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Currently my engineers are very busy install Orthodox machines. Ni turatinda tukirwo macani ni maracokirio kuria thoko ya Mombasa na ni turenda mukuria wa Mũnunga akorwo akibenefit kwendia macani macio ma Orthodox na ni turahope oria Mũnunga koleto ikirindi thiini wa macani ma CTC ona macani ma Orthodox ithwe Mũnunga ni turona ni tugukorwo turi number 1. Ni ikinya ritũgĩirio ni arĩmi a cai itinga-inĩ rĩu. Rera arĩmi no kumera mathina mbere na gutu macani mega mere na mũrũri na nigetha tukorwo na best quality tondu gutire kindu kingi kingituma tuone mbeca tiga o quality njega. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa gavana Irungu Kang'ata no ithiĩte na mbere kwacithia wonjoria na njĩra ya kwacithia mĩthire thoko-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo taũni-inĩ na itiganĩte wadi-inĩ ciothe 35. Na tondũ mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia aratarĩria tabarĩra ĩno yũkaine ta Smart City nĩ yambĩrĩirie ya rami no rĩu kabro cikagĩrĩrwo tabarabara-inĩ tuothe thoko-inĩ ici. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ikoretwo ikigacirithia wonjoria na njĩra itiganĩte kuria ahũri biacara nĩ manyitaga itemi inene harĩ kurehera thirikari mbeca cia igoti. Kuringana na gavana Irungu Kang'ata, imwe cia tabarĩra ici nĩ Smart City ĩrĩa nĩ ya gwĩkĩra kaburo barabara ciothe iria ituĩkanĩirie thoko-inĩ nene wadi-inĩ ciothe 35. Thirikari ndiagĩrĩire atĩ andũ magabangagwo makaheo mbeca nĩ ũkĩũthondeke mĩeke andũ mone mawĩra nĩ ũndũ wa kĩo kĩao. Maũndũ ma ũguo nĩguo bũrũri ũthiaga na mbere na njĩra icio cia gwatĩkĩrwo nĩ indo cia thirikari cirahũthĩka kũhe andũ mbeca. Tondũ tũraigwo kaburo ici tũrambia harĩa tũrarĩkia maũndũ ma ndoro haha gũthiĩ nginya harĩa thibitarĩ-inĩ. Thoko ya ica ikuhĩ kũgunĩka na tabarĩra ĩno nĩ ya Gakurwe wadi-inĩ ya Gaturi Kĩharũ onjoria magĩtarĩria ũrĩa marathĩnĩkaga. Mbere mĩrigo ndĩrahotaga kũingĩrĩka gũkũ no rĩu nĩ tũkuona nĩ kũhota kũingĩra ona indo cia nduka nĩ igũka wega ona ningĩ ona wonjoria no ũkĩneneha makĩria. Nĩ tũkenete tondũ o hĩndĩ ĩrĩa ũkũria waingĩra itũra noguo na itũra rĩkoragwo rĩna maendeleo. Na thoko ĩno tũngĩenda ĩkorwo ĩrĩ na thitima no twĩkĩrĩre wifi tondũ no tũhote kwendia indo citũ na online. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na macio nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Ini ule wale shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitale na mucamo mwega ona kana kuona mutu wihũire hangarata. Palea Millers rĩu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Mweri nĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ Adventure Park ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Inoro
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa Tũgĩ Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biacara ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũgĩ Ũtana. Nĩ mũciĩ wa Tũgĩ Ũtana thaa 9:13 gũkũ nĩ Inooro FM no wega tũkũririkania ũhoro wĩgiĩ changamkia Krisi atĩ thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ tũgũthiĩ Burugu tweria ũtarĩ wona nĩ tondũ Karen wa Jose arĩ gũkũ atũige kuo proper nginya thaa 10 no wega ngwĩrania wa macere tũrĩ na njomo wa nyathira kĩrĩa tũgwĩka no kũrora draw kana nĩ ũcoketie ciũria na nyambe njuge andũ arĩa maingĩra thaa ici congratulations atĩ nĩ mwaingĩra na bunjo ĩmwe nene na ndakena nĩ mwakorwo mwaharagania gĩũthi kĩu tondũ kwahota gũthũka. But I wish you well iria tũrĩ nengereria mbeca bata no zawa koguo ĩkorwo nĩ waingĩra thaa ici kana wĩingĩrire tene andũ marathi maigananĩirie ũguo na ndũkareke mũndũ aingĩra thaa ici akũhote tondũ ciũria nĩ hũthũ mũno makĩria. Nĩ wambĩrĩria Inooro A nĩ SK Macharia B Karen wa Jose ũkaihũria ũkaheo point igana wona wanyita correct na wona wanyita wrongly ukanegererio point 50 nĩ tondũ ndũrenda gũtigwo o ũguo because no ũgwa gĩkĩ kiu kĩngĩ ũnyite gĩkĩ ũnyite points ciaku nĩcio cironganĩrĩrio na ũkĩririkane tũtirauma haha takũnegereirie mbeca na tũtigũkũhũrĩra ũtamũkĩrĩte mbeca thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũihũria changamkia Krisi ũrahihinya star 236 star 2 Kamanyithia oro wegie we go. Aya basi we go. Ndoge kuo no fasirili no shaba. Tego tekira tewe guthia goro ugo fogo thari huju mtu ni nani nduramumenya ndu wigiriki wake nikio we go tukite tukinyinde ciaku wega na ndorothe wendete magikuona njira njega kwigotera we go thini wa thimu yaku na mene ndu muhuthu amurathi hare ha Play Store kana thini wa App Store download app ya we go kana tumekigo we go kuri 20425 nolikane ati wona wage kuo kana with the ciaku na we go we with a customer no ranegererio a cashback we go let's go ihonge twiro horo wa riri Inooro FM ona mburoka irete Inooro noyo era sinamo Inooro FM I love you sasa yana jipange yes ni avi sasa yes thank you my dear you welcome avi sasa rumana kurehera ifidisho huko furorine ifidisho mathekania blockbusters na Telenova odumwe na kureherwa tina ruthiomi rwaku we mwenyewe na leo no wehotanira kimajika kia becha kugerera jipange na vyo sasa kwena kimajika kia shiringi 50 cia kwihotanirwo oro muthenya shiringi 500 na kiheo kinene muno kidu gitwo milioni 2 ndo namwe karini huthu muno makiria muno go subscribe kuria gwa view sasa subscribe oro leo kugerera pay bill number ya 724177 7241 77 na namba yaku ya thimu ni account namba yaku ucoke wikire shiringi 50 wirore content na wamukire point 60 na hata kuituika muhotani subscribe maita maingĩ otoria ũngĩhota nĩgetha ũingĩhie mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra rũrikane atĩ jipange na view sasa nĩjĩtĩkĩrie nĩ ĩragĩtereho nĩ VCLV kũtukĩra license number ya 0000276. Thank you so much mundu gwitwa Njomo wenye thiro. You welcome babe. Ni haya Ngai mwega. Uko niguo kuri. Etagwo Ngai. Ngai ucio arari kuri. Kurugama nawe. Nginya gateithika. Maundu maku mothe. Makoro makirungiriria. Makirungiriria guo. Ara no ndeithio kiona gatari itheru. Ni ndi muraika ora werirwo. Rurumia nyamu au tiga no yukadeno. Tucoke rwimbo-ini twacokire thigo kimanengere changamkia. Kabisa. Twende sana sasa. Aniganya. What? Hospital asa. Agwa. Tadi agwa. Ada no dago toraga. Ginyamatu. Tokethie.
roko Kamongenjirite ni wale na muthuri Urenguhoya gugwekera riũa rara Mugunda gukombora ndakagoya iga Urenguhoya gugwekera riũa rara Mugunda gukombora ndakagoya iga Suze Shwa shwa Ririkana tuonanire na Naikuru Staburo jimo githi tunatimona Ukianjira wĩtao Susanina ciai Na kwanyu nĩ naroko hakuhĩ na rũhĩtia Ukianjira wĩtao Susanina ciai Na kwanyu nĩ naroko hakuhĩ na rũhĩtia Suze Timona ndatikirigwo ĩmũmathai Ndo sura yaku ana musari-sari Akĩngucia na mwena na kĩerera Akĩnjĩra ciothe ciahendia ti thahabu Akĩngucia na mwena na kĩerera Akĩnjĩra ciothe ciahendia ti thahabu Suze Red Ribbon na kuona sana mwana wa Facebook live Estadua, what you doing? Good afternoon, wadu itago macharia wa Jockey Perpetua Muso Ni aje Aresina ciai mũiretu wa Naroko Akwatia wandiga ta mũgũrũ kĩanjĩra Ũrĩa wĩroragĩrwo tarĩ mweri ũrĩ nja Macirorĩrwo mande na ndiũrĩ watuo Ũrĩa wĩroragĩrwo tarĩ mweri ũrĩ nja Macirorĩrwo mande na ndiũrĩ watuo Suze Samidia kamwane kikambia na malizia kulimia kahawa kakuja kanilipe Mwande kandira leo Enda getongi Ai Imaiti mware wa mboa Maminie ndemo mako Ase mwando wekoro Akaeta nguwanu Kajeta irumi njoru Mamili tangewe Akijeta dhata ya mundurume We mondo taikara the ucokie ngoro ndundu One thina twanare twĩnawe kahũa-inĩ Twetha kahũa mũndũ mbura ĩkiura Ona toriganĩirwo nĩ mere kacarini Ona toriganĩirwo nĩ mere kacarini Christine Kariuki Macharia wa Jockey wenye Mathombe Fred Ribbon na kuona tena sana na mathaa mako gaithania Facebook live kaenda sana We mũndũ angĩkũhikia warĩ mũtũre matũ Igũtwara Kenyatta mũndũ agacumwo matũ Akĩandĩka mwarimũ mũndũ agũthomithagia Ũndũ warĩ kariko iria cia kahũa-inĩ Kariko ta wa Macharia We mũndũ taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu One thĩna twanarĩa twĩnawe kahũa-inĩ Twetha kahũa mũndũ mbura ĩkiura Ona toriganĩirwo nĩ mere kacarini Ona toriganĩirwo nĩ mere kacarini Karabati Kwijua Kayore Miristamana na kuona tena sana Yende wa Macharia nipe namba ya huyu sikupei Uko na mazoea vibaya sana nyinyi Kidi Kenya Johnny Boke wa Gatakaine Shwa Mwenda twĩ marũrũi wanyendete kwĩmbia Ũkagira gatene ũkajugĩra njaĩko Na twathiĩ kahũa-inĩ tũnyitaga raini Mwenda twĩtagwo arogi nĩ kwaga kwaria na andũ We mwenda taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu One thĩna twanarĩa twĩnawe kahũa-inĩ Tũgethaga kahũa mũndũ mbura ĩkiura Ona toriganĩirwo nĩ mere kacarini Ona toriganĩirwo nĩ mere kacarini Itũra rĩrĩ inene mũno cete itũra rĩkumo nginya mabũrũri mangĩ Ndatuire ndĩriragĩria mũno ũkacete gwitũaga nao mũno umĩte Nairobi Kwĩ maũndũ maingĩ Nairobi
waigue gĩtũcĩtĩ nĩ kĩũria capacity kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka yũndũ. Gũkũ mũndũ nĩ itagwo andũ meroreire wageria gũkaya ndũkĩona mũgũteithũri ũkĩmeria ngithiangĩ moyage video wainũke ona tiktok ũtarĩira co kwĩ maũndũ maingĩ ĩ Nairobi waigue gĩtũcĩtĩ nĩ kĩũria capacity kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka yũndũ. Ate mũndũ nĩ aitagwo ekĩte atĩa andũ meroreire ore mũhua ũkĩona tiktok acokera gĩbugo kĩu gĩa gũitwo gũkũ mũndũ nĩ aitagwo andũ meroreire gũkũ mũndũ nĩ aitagwo andũ meroreire wageria gũkaya ndũkĩona mũgũteithũri ũkĩmeria ngithiangĩ moyage video wainĩ ũkeona tiktok ũtarĩira co kwĩ maũndũ maingĩ ĩ Nairobi waigue gĩtũcĩtĩ nĩ kĩũria capacity kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka yũndũ. Fire Joy salimia my daddy Rongodu yetũthetũ tongundĩra igire tũkĩrana foti marahejoĩ mũno tĩkito ndakinya kinyĩra foti nĩ kuatĩa ngĩrwo nĩ kuatĩ tũrũ tũnini tĩtũru kwĩ maũndũ maingĩ ĩ Nairobi waigue gĩtũcĩtĩ nĩ kĩũria capacity kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka yũndũ. Kamau Miriam nakuona tena sana wanja Mau ni moto sana Miristaman Perpetua Muso Johnny Boki Wangatakaini Negado Shia Mwenendo Akwada Inoro FM. Thank you we love you tena sana. Nairobi watu kamatawa no mene aire sumana rĩrĩa mũrĩ ũrĩkĩmakia no wĩcirie maciaranĩirio na mbethi cemba aya mawĩthagia nginya kadeno wa Jose kwĩ maũndũ maingĩ ĩ Nairobi waigue gĩtũcĩtĩ nĩ kĩũria capacity kwĩ mĩthemba yothe ya maũndũ aya metagwo andũ nĩ tondũ wa gwĩka yũndũ. Wa Masharia, how are you doing? Tuko fiti Masharia wa Joki gaithia dereva wetagwo Maika Dondana itwa Masharia gari KDC 529X. Thank you. Steve Junior gaithia metambo inere ya mbere gaitheka Steve Junior ya mbere gaitheka ria kere Steve Junior ikare kuwathire nyina watona twako kaigatumire nyoni njuru ciana nĩ irarĩra nĩ ũndũ wa kũrarĩra makĩnjũragia mami waeko ona korwo wĩ Rũraya Nairobi kana Mombasa kũu wathire no ngũka ona korwo wĩ Rũraya Nairobi kana Mombasa kũu wathire no ngũka ndĩmũira araria kadero wadi ile sena ithatũ na kamwe ka rũkenge wona kauta ngakahe ngima ng'ombe nĩ ciyũkirie na iria rĩtonekaga wona kanyota ngakahe maĩ ona korwo wĩ Rũraya Nairobi kana Mombasa kũu wathire no ngũka ona korwo wĩ Rũraya Nairobi kana Mombasa kũu wathire no ngũka ndĩmĩire. Maina Moidi na kuona sana songi kotopo watu wazima manu wasalimike tena sana sana Friza Maina wewe niĩ kadeno ndaiga ndingĩkira rĩngĩ nĩ ngwaria atĩ ngoro gĩtiotanaga no mĩtugo yaku cirũ nĩ arega na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire sikũwaitũ kaĩ wenda atĩa na maica kandenũnyo na toteaga mbaũ
ona tondo Gĩtasirĩ kwĩninda kũrora nyona tũgũrũkaga ciko aitũ nyona tũgũrũka arakĩndora karĩ nĩ ũrera njoĩ gaitũ nĩwe nĩwe njoĩ njĩra kaĩ wenda atĩa na arũme tondũ arũme gũcenjanagia ta nguo njoĩ njĩra kaĩ wenda atĩa na arũme tondũ arũme gũcenjanagia ta nguo tondũ bata waku ti wendo nĩ mbeca na teo gũkũiga arũme nĩ nyamũ na teo gũkũiga arũme nĩ nyamũ njoĩ gaitũ kaĩ wenda atĩa Kande nunyo na toteaga mbao ona tondo Gĩtasirĩ kwĩninda kũrora nyonaga tũgũrũkaga ndakũrora nĩtũgucagia gĩbangi ndeno gaitũ kawendaga atĩa manani niĩ tondũ njũĩ nyonaga tũgũrũkaga maica makwa kandeno magũticaga naki ndakũhoya ũrũngĩrĩrie mũtũrĩre na mũtũrĩre wakwa kandeno ti waku Onacio njoĩ nĩ cia kũremire ndwĩkĩraga nongacibũ ĩyo aga ndiga oko taiguaga heho ciero kwĩriũa kana kwĩ mbura tũmakaga kwĩriũa kana kwĩ mbura njoĩ gaitũ kaĩ wenda atĩa na arũme tondũ arũme hau njoĩ gaitũ nyona tũgũrũkaga na nĩma Wabe ndĩ shabiki ni wa nyĩmbo hala ũrerwo mahorere tũinĩre Wangarĩ sawa Wangarĩ ndũkaeni atĩ nĩ ũnyendete korwo nĩ ũnyendete ũngĩaikĩire tene ningĩona wanyenda sori wĩ mũcerere nĩndaikanirie na ngĩgĩa twana twĩrĩ nĩndaikanirie na ngĩgĩa twana twĩrĩ wĩire andũ a Nairobi maikanie Nairobi ũkiuga andũ a Gĩcũgũ tũikanie Gĩcũgũ ũkiuga ndĩ Mũgĩcũgũ ngĩikania Gĩcũgũ rĩu soko Nairobi kwĩ wendo mũkarange rĩu soko Nairobi kwĩ wendo mũkarange ndaugire andũ a Nairobi tũkahũika Nairobi ngĩkwĩra andũ a Gĩcũgũ makahikanie Gĩcũgũ ngĩkwĩra ndĩ Mũgĩcagi ngahike Nairobi wendaga njũke kwanyu ndũrendete niĩ thĩna wendaga njũke kwanyu ndũrendetwo nĩ thĩna ririkana Gĩtwatuma ndogo nawe nĩ waire mwĩhoko ithe nĩ ũkaikĩra ũtuĩke mama ya gwakwa kwĩrĩra ũtikũneo cirikano itirĩ nda ũka na wĩra inoro ũkĩhia ta cumayũ ũka na wĩra inoro kĩendekia ta cumayũ wĩire andũ a Nairobi maikanie Nairobi ũkiuga andũ a Gĩcũgũ tũikanie Gĩcũgũ ũkiuga ndĩ Mũgĩcũgũ ngĩikanio Gĩcũgũ rĩu soko Nairobi kwĩ wendo mũkarange rĩu soko Nairobi kwĩ wendo mũkarange ndaugire andũ a Nairobi tũkũhika Nairobi ngĩkwĩra andũ a Gĩcagi makahikanie Gĩcagi akandendo wa Jose ngĩkwĩra wĩ mũthuri tiga tũindoke nyuma thutha niĩ ta ndĩ mwana ũkana nyume thutha ndire wanyu coka Gĩcũgũ ndĩratũire ngwetereire mũnyendi atĩ tũikane ngĩkunĩra makareti ngoro yakwa ikunengera ndĩtũya mũnda kwa ngoro na ũkawaiga tũtigane gĩthiĩ na wega na ũkawaiga tũtigane gĩthiĩ na wega aroti makaganie njĩtaga wa Macharia na Njomo one ũrĩ nyonaga gũkũ ngĩriũnga ũcinĩra tawa Gĩkũreo nĩ twareretwo na ruo na thĩna mũingĩ ithuĩ twarĩ kĩonereria gĩathĩ nĩ itũũra-inĩ warĩ ciambati gũkoma na kuona thĩna nĩkĩo wonire maũndĩ gĩgĩthiĩ na wega nĩkĩo wonire maũndĩ gĩgĩthiĩ na wega karĩ cia ndemani icio nĩcio njega tondũ ũrerwo ma kamwĩre rĩu kana nĩendete kũndema mũno ũyũ ndũkĩraria ma ndũngĩte mũno tũkũmwĩka atĩa tũkũmũingatire aca tũtikũmũingata aina gĩbungo kĩa ndema no ngaigĩrĩra rwakwa aya basi
Hemaicuini mwakondete nginya kemena mona Uria monagia nacio kwa tene unyenda Ona gũtuĩka kũhingwo anjĩra arĩ ona nganja Akarigwo nyendete atĩ na ndĩna thĩna Akarigwo nyendete atĩ na twĩna thĩna Etharũnge Rwandama etharũnge Wairu mĩguanie Tũthiĩ Enjoy nĩngũkũria kĩũria Na citio njokerie Tondũ ndikwenda kũhana Tandũ turere akarimo Yũĩ niĩ nĩngwendete Enjoy Ndũkanjige na ciagago Ndũkanjagagie ta maĩ Mĩirũtũ-inĩ mwenda wakwa Arũme nĩ nyamũ nĩ koria ciaragi nĩkĩ ĩtinde mana Brother ndũkahotithie wĩyũmĩrĩrie brother coka thito Aha nĩgũte nĩgũte Ũragia nĩkĩ njamanagia nawe Ikwarĩria na ndikwĩyogorĩre Nĩ marĩa mothe moru wanjĩkire Ndĩgwaku mũciĩ no kĩnyingata Wĩna ma Wĩtĩaga nakĩ karĩke wĩnakĩ Wagapia Enjoy ti mũndũ wenda Ona arĩa menacio wĩhĩndĩ matarĩ Hĩndĩ tiga kũnjĩka mathayo Thiũkĩũmaga Raigo thiũkĩũmaga Kandano wa Jose Niĩ Na Joy Rĩguo hana nyũmba Ũnatiokera ngoro na mwĩrĩ waku Gathima aku kaendo nyuhe ngaigania Wandigire ũgethio kenjie maica mangĩ Kĩrĩo nĩ rwagĩũkora ũkĩrĩara Kana eciragia wandiga nĩ ngũkua Kĩũra kĩaringio roe kigaga nĩkĩo kĩaringia Kĩũra kĩera Rwandamethio Ngai Ũtorerio areraga na mbura ĩkoira Ũguo nĩ taguo nguona wendo ũkoragwo wana Nĩ watuire ũndece na endo ũyũ waku No ĩndĩ nguga atĩ ũndũ Ningĩ tinia wa mbere kũherithio nĩ wendo Kota njiguagĩra tho tuire ũherithĩtie Kareke gĩkĩ kĩũru wandũrie na mateso No ndũnginya konchuo nyonaga rĩrĩa wenda Rĩu kĩoe mariboti Noconoke mũno ũmenye no ngũige gwakwa Ngũcurie ta mbica Towe nĩ warigirwo no kĩringwo nĩ itha Ngai wakwa ũnjoere Tondũ ici tirumi Kai niĩ Niĩ rĩmwe ngiraga ngakĩrurumũkwo Rĩaga ndaũrirwo nĩ aciari aku Enjoy Njũkĩte tũnane ngigĩrwo mbunene Ngĩũrwo ta mũci kana ta mũrogi Kai Twaheirwo rũgano tũkĩmaka nĩ mũndũ wakwanyu Atĩ waiyaga makorobia ũkarindĩra njageke merue Agĩtwĩra matiagũtaraga ta mũndũ wa itũũra Ndeto ciaku ciarĩtio ikama Tondũ ona Ndigĩrĩra rũgĩ kana ndige Rũgĩ kana ndige Ũka Ndigĩrĩra rũgĩ kana ndige Cirehe Nimupatie dose Nimupatie dose Patie kidogo tu Nimupatie kadogo Rĩguo hana nyũmba ĩhũrĩtwo nguru neti Haya We Joy Niĩ Tũmwe rĩu Niĩ ndirakwendete ta mũcere wa nyama Kana ngũkũ ĩna mchuzi wa romati Na wakĩũire ota thugu wa monjo Riuona ta kĩuti kĩritho mũne Kana mũndũ anyitĩtwo nĩ mwĩtho wa ng'ong'o Riuona nyũmba ĩhũrĩtwo nguru Ai ku Korwo ndarĩ kĩroto koroge na mbi Ngĩakũhikĩire ndore na thĩna Ingĩethete gĩtonga mũndũrũme ũrĩ na indo Ndũrarorokona cine mbia ti ũrimũ Wĩna ma Mangai Ogierera Igĩrĩra Na Joy wa tata Tigĩrĩire tene rũu Rũrĩkũ Unauga handũ Amacaria umaga wa buru Thikĩrĩria Haya Sikiza Nacho ĩitũma nyumbũrĩra Nĩkĩma kĩgiragia Enjoy wike Na gĩthomo wĩnakĩo gĩa kũigana Na rora nĩ ũthiĩte no acoka Yeye
narora nĩ ũthiĩte no acoka kĩrĩa otaga no kũrathimo wetia mbiaca cia ciana ũkeganithia ateonia andũ ũrĩa ũĩ gũciaranja na mbeca we chugaca nani no kũina karĩ kĩ gĩrĩra na joe amũthende umia cha ina rĩu hĩndĩ mũrata wakwa mbere ya ũmene kabonge ambire gũcirana nĩ cira ũrĩkũ hĩndĩ ũyũ ũkĩrĩte ndo athakame hatĩ taririkana rĩrĩa warwarĩte ũinde ũtirikire nĩ ndarutirwo thakame ũgĩkĩro mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua tũgatigarie ndagĩka 19 18 11 actually ndamenya kana nĩ 12 tũkũnengereria mbeca cia changamkia Chris ĩkorwo nĩ ũrenda kũnengererio mbeca tũma thaa ici ciũria wona worio cokie ciũria ta ithatũ tu andũ acokia nyingĩ cioke ithatũ tu kana igĩrĩ tũnengererie mũhotani mbeca icio citume *236*2# cokia ciũria ithatũ kana inya tũtuithanie cira tondũ andũ nĩ manyitanĩire kũnyitanĩra tũtuithanie cira Hemunyui nenda kulokera ringi kwina kawira turetiro handu tutithiaga ibarua ni kwenda tuthikaga thino nyiyanyie tutithiaga ibarua ni kwenda tuthikaga thino nyiyanyie ireke tuthike tuone mbeca tuone kana twanyiyanyia thina ituthie tuthike tuone mbeca tutha uthie kondoka mathina etagwo kareno wa Jose ma fire hikandanuke ngwirio na ndikomete kiriro gĩa ciana manota ndundu nduka wa samenti yũrĩtie thirĩ aranyonirie aracokia mĩrango nduka wa samenti yũrĩtie thirĩ aranyonirie aracokia mĩrango ireke tuthike tuone mbeca tuone kana twanyiyanyia thĩna ituthie tuthike tuone mbeca tutha uthie kondoka mathĩna wokera cha hina rĩkororaria wĩ nja ya nyumba angĩrĩ sawa twanjĩtie rũgendo majengo tũricĩirio nĩ thĩna no tũkore wĩra ũkĩrutwo nĩ angĩ ireke tũthike tuone mbeca tuone kana twanyiyanyia thĩna ituthie tuthike tuone mbeca tutha uthie kondoka mathĩna tuthie tukaũthike indo cia thene cia thĩna itikoimakua no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki twokire gũtega tũkainũkĩria aika matu-inĩ ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire marengereire no niĩ nyiki njũĩ ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo ndikaiyũkinya nageria mainda watu wa Kirinyaga, toto yenu ndio hiyo, toto yenu niĩ ndiaciarĩirwo thikira wa iregi ndiũĩ mũrurumo wa mathĩna kuindi ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ndathiĩ Sabachaina ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire marengereire no niĩ nyiki njũĩ ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo ndikaiyũkinya nageria mainda
tene wituga ethanguganire rugano ruyuire kehana maithori sisi twamenyanire kamukawa-ini ando ndikitwo mwena wa ribarori tene wa mami ndagutuma gwicuse uthio muigithio cio ndari wendi wakwa ikuwa injakwa twa injakiro tukirwo narua twikio ndurathira igitene wituga ethanguganire rugano ruyuire kehana maithori sisi twamenyanire kamukawa-ini ando ndikitwo mwena wa ribarori tene wa mami ndagutuma gwicuse uthio muigithio cio ndari wendi wakwa ndikuwa injakwa twa injakiro tukirwo narua twikio ndurathira ndathiaga au kamukawa-ini nindakenagio ni service ya Suze na maita maingi ndiandeagira fea no githe Suze atuiria njitagira joe wa mami ndagutuma gwi Suze uthio muigithio cio ndari wendi wakwa ndikuwa injakwa twa injakiro tukirwo narua twikio ndurathira menyerana andu a mieri etatu tukianjiriria kuinukanagia nake na maita maingi niandeagira fea kuigani ngai gwaku neo ti kuingi joe wa mami ndagutuma gwi Suze uthio muigithio cio ndari wendi wakwa ndikuwa injakwa twa injakiro tukirwo narua twikio ndurathira ni nduire ndirirerie muthenya uyu kinye ngiona mundu nditaga wakwa niguo ndaya mwithwa itegukinyira nayo agokaga thua niguo ndaya mwithwa itegukinyira nayo agokaga thua mbimbi thua nanie nguthue tuthuane wendo gicama mbimbi thua nanie nguthue tuthuane wendo gicama otare ruo taiguanagirwo ona murio taiguanagirwo winore wendete no kuinamirira aguthua ngorwe kahorera winore wendete no kuinamirira aguthua ngorwe kahorera mbimbi thua nanie nguthue tuthuane wendo gicama mbimbi thua nanie nguthue tuthuane wendo gicama Kamata shwa inda mohoro-ini maitu idhaa rikihanda munene wa mbutu ya borithi gwathwo agekinya igoti-ini gutariria uria Mwenda Binjiwe orire miaka ina mithiru andu makiria ma nuthu milioni nio meyandikithia mubango-ini wa SHA kaunti-ini ya Uasin Gishu. Mwigi wa Ongata Rongai kuhamurithia ngari ya thitima iria ikinyire ithaa rimwe na nuthu iria njerere kuhoria mwaki. Wana ciara thaa cigana? Karia thitima. Ngiro thii kahorie thitima aricio. Ndo mwaki.
macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Rathiĩ kahorie kĩ kimwa itima atikwenda wana one hu takiu jinga kabisa nĩ mathima kahorie thitima ũrĩa mamenyerete kũhorahoria thitima chana na moto moto kuotea mbali ni moto kuotea mbali ho. Kwa nini unaotewa mbali? Nani ya yua? Please confirm. Haya, tunapeana pesa? Nini? Haya, hey. Hey. Changamkia Krisi. Maritha. Twende na Maritha. Pesa ni yake. Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you. Tunaonekana tulitumuru tunini. Ona pesa hapa amaka. Donete. Auma na thimu oyo. Oh, another call. Message riu ingira kero na thimu oyo. Riu ari goya. Atoko riu muce ni usacite. Karigi ni guko barakoba. You never know. Madokodomera nega gucokeria ma. Ndakusota msua. Ate msua. Tugeterere hanini. Tukimenya kadeno wa Jose. Kadeno itariro ku. Ni ndiro Kirinyaga. Wacererwo Kirinyaga. Ndacererwo Kirinyaga. Ndiginyita riu kiu no nginyari kaundu. Amuri acereirwo kana aciarirwo ku. Acereirwo kwa njira ndirio Kirinyaga. Oh. Kirinyaga. Kirinyaga mwena uriku? Andu a Kirinyaga. Ni ndi wa Kirinyaga Gĩcũgũ. Oh, ova. Kuya ni mbere. Acha gwe kora gita. Dereti ni Embu. Kura kwa na ithurano. Na kadeno ni kire waigua atia? Ekofiti kabisa. Ndio wa mathaa. Kadeno ni kwenda guithia andu ere no at least ona ithari rĩrĩ ona tutina kudi. Tutina kurugamia handu. Andu ere atatu kimageithia. No nyambirie gukethia kana gakwa getwa Claudia. Kanjire ngethie cuwe. Kanjire ngethie cucu wake. Cucu wetagwo atia? Twaja wa Macaria. Ya. Wewe cucu wa Claude. Mwite cucu. Ya. Nyona kila ujira so kujita cucu. Nyona wena tumia kamudu. Asalimike sana mami Okay, njoke ngethie mathi wakwa. Ngethie brother yakwa, sister yakwa. Na nyina wa Claudia. Ni ngiarigwo niki. Eketheke muno. Kiriganira nyina wa Claudia na agikiona hau thutha wa mabrother na masista. Na njomoirirwo tware mbuko. Ku Kirinyaga. Ri. Ni jesi ya guciririra cinagira bu munada. Umekwenda ri? Macinagira munada. Riu tukucenjania namba cia thimu mbuko no nginya ndo ndida kuigua haro ndehe na mbia njirio ndaga gukwira arutaga biacara iyo koguo no nginya ngicire no nginya ngiguthukia si heu kana si njethe kana si nyama ciothe good one enjoy tunaenda tutakupeleka by the nitakupeleka tungideliver mbuko ica ndandehaga na twathi kudeliver no wana nikio nyendaga kingirwa akirwo endagia tunyuru imagine tutwaraga tunyuru tu nake gwika customers na ndanjikagio na wonoka agagukam ugakuriva tukamubura ku ani duagira deika kugwira wakwa ndwa izo kujita tugutwarithia wara tubuko ni kitu kile cia bara tena kabisa thank you ngethie ndungu muthigari na muthuri egwitwa Mwangi wa kuria wawa na jesi yothe agatugura tuke jesi yako agatugura kiware kirigo faibe mundu egwitwa Mburi Maketheke muno Mburi etagwa Mburi Mburi ni ageithike ma Mburi ni ageithike handu house yothe thank you kadano ndo awaka the mobile subscriber cannot be reached ni akunya awali utoike munyita ngari mwiso usire ona pesa kwa dubu kehoriere kehora kie itana sokio na tutira kimutunya besa si pesa ni yake ndo marahora namba ya kadeno sorry the mobile subscriber mareta itho wa Claudia YouTube ni Kadeno wa Jose Master TikTok Kadeno wa Jose YouTube Kadeno wa Jose magwethe ku matheka uko ni kuigwa ndicucu wa Claudia na namba iro ku gwa Kadeno wa Jose ndo magwethe ku ku oku na mundu witagwo
Njogona ni akinya na twambe tuge kwa heri sisi. Basi tio tutagaja, thank you so much muthikiriria rucio twina rucio twina tu guest wa rucio ya twira muthikiriria rucio twina mundu retwo riri Ruth otu wakarindi kigwire retwo rucio twina Ruth aretwo riri Ruth Kimoyo ekaga atia Ruth Kimoyo ahuranaga na ahuranaga na ndugu cia kiwendo cia airitu kwa airitu ni tondu ari hau tuinuke bas tiro sagaja muthikiria Inooro FM rucio no muthenya acemanie nawe o haha nie njitagwo guka wa Claudia nani njitagwo coco wa Claudia Kirinyaga tusemanie na muthenya wa rucio rukeni letena ni baba yao. Baba nimu habari zenu? Tuko fiti baba yo. Na mimi niko sawa sawa. Good one. Nimeshukuru kuwapata. Na tukiri tayari ndio wa maundu maria membere. It's good to see you all of you. Good to see you. Toino wegane jabene yakuma koleta okembembe. Ona ndio. Ona sawa. Sawa mama wa Claudia. Ona hu. Kwa dothe ni a Claudia. Ona twakana. Eta Claudia ru. Eta Claudia ru. Claudia Buri. Claudia Ngendo. Uburi ni ungi. Ucio wageithie. Claudia Ngendo. Sawa. Tukatugena rwimbo rwa Karen wa Jose. Tusonge nayo. Rwimbo nyendete muno makiria ruria nyendete na ngoro yakwa yothe rwitagwo DJ Ndakua. Hindingi. Tuthi baba. Kwa. Kanga gutware handu. Ukanywe. Sai. Tukunywe sai. Tuthi ukanywe sai. Tuthi ukanywe sai. Ndirekora. Othie hotel yayo. Gutukaga gugakia nkona tarĩ iroto ciumia mweri ciathira nkona tarĩ ũrimũ ngarora mbica yaku nyone ta twĩ hamwe memory irĩ cama no cio niĩ ndatigĩirwo wananjĩhokera ngoro na mwĩrĩ waku gathima gaku ka wendo nyuage ngaigania wandigirie ũgĩthiĩ ũkĩanjia maica mangĩ kĩrĩo nĩ rwagĩ ũkoragwo kĩrĩara kana weciragia wadiga nengukua wa Jose ekadeno master cukuru tũgĩthoma twanyumaga ikue ndĩciragia kwĩhĩndĩ goka ũndige ũigaga nĩ ũnyendete kathiĩ kũria mami wendo wa mandũrĩ thoni na kwĩithanĩra ona njĩhokera ngoro na mwĩrĩ waku gathima gaku ka wendo nyuage ngaigania wandigiri ũgĩthiĩ ũkĩanjia maica mangĩ kĩrĩo nĩ rwagĩ ũkoragwo kĩrĩara kana weciragia wadiga nĩ ngũkua baba wanyu anyonaga akũhora ngui ti mũnyaka gũthakara warĩki wendete nguo ndaiũ njarie na ironania teimachini figeo kaigua kũringĩka wananjĩhokera ngoro na mwĩrĩ waku gathima gaku ka wendo nyuage ngaigania wandigiri ũgĩthiĩ ũkĩanjia maica mangĩ ngĩrĩo nĩ rwagĩ ũkoragwo kĩrĩ ikeno kana weciragia wadiga nĩ ngũkua arĩa twacemanagia niĩ nditĩraga thutha wa nyũmba ya mĩrĩ harĩa mũrĩmo ngakua ngita yakwa tũrĩ na kamĩrĩ Ngai Susana wĩigue mũgambo umĩre wananjĩhokera ngoro na mwĩrĩ waku gathima gaku ka wendo nyuage ngaigania wandigiri ũgĩthiĩ ũkĩanjia maica mangĩ kĩrĩo nĩ rwagĩ ũkoragwo kĩrĩara kana weciragia wadiga nĩ ngũkua Jose ndatua gũgwetha niĩ nĩ nyanjie nakũ gĩthũra iothe Kenya na ndirĩ onakĩ akorwo arĩ wakwa mano tũkonana na twaga kuonana thĩ tũkonana igũrũ wananjĩhokera ngoro na mwĩrĩ waku gathima gaku ka wendo nyuage ngaigania wandigiri ũgĩthiĩ ũkĩanjia maica mangĩ kĩrĩo nĩ rwagĩ ũkoragwo kĩrĩ ikeno kana weciragia
watiga ningukua cukuru tũgĩthoma twanyumaga ikue wigaga nĩ ũnyendete ngathiĩ kũria mami ririkana ngĩhũrwo nĩ cia 7 ũkiri ũkĩhĩmbĩria mũkĩanjia kũrĩra wanajiokera ngoro na mwĩrĩ waku gathima gaku ka wendo nyuge ngaigania watigiri ũgĩthiĩ ũkĩanjia maica mangĩ kĩrĩo nĩhe ũkoragwo kĩrĩara kana weciragia watiga nĩngũkua Joro Top Score Getia Mogoa Gĩkambura Maya Ore harĩa Koko Lauri wa Nyambura Eunice Namase Edio Tim Kateno Wamunyu yang atende Doketa nyinge sukumani Modano Nekateno aja se etagwo Kadeno wa Jose ruru etagwo ndire ndakua rwakinya wega thaa 10 cia hwaini guku ceceni hakuhi nawe ihinda rĩega ma rĩa kũigua mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio tũrikia thĩinĩ wa tabarĩra ya Shua mbere no tũkũigua mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio tũrikia gũcũa nginya ciahande muda wa thaa 1 hwaini Mga boss iraiguĩka nĩ mwega mũno ma mena oh yeah any Wabasi iraiguĩka nĩ mwega ona nĩ mũgane makũrĩa gwĩtagwo Kĩmbembe na Baba Nation thaa 10 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM_official TikTok nĩ Inoro FM X nĩ @InoroKE YouTube nĩ Inoro FM Muciĩ wa Tũginotana Inoro hwainĩ Munene wa mbũtũ ya borithi Douglas Kanja Kirosho kwamba agĩkinya igoti-inĩ gũtarĩria ũrĩa Mwenda Binjiwe orire mĩaka ĩna mĩthiru andũ makĩria ma nuthu mirioni nĩo meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa SHA kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na mũingĩ wa Ongata Rongai kũhamũrithia ngari ya thima mwaki ĩrĩa ĩkinyire ithaa rĩmwe na nuthu ĩrĩ njerere kũhoria mwaki kunu kuoneka kirathimo na thiini wa kanitha ni kuri kirathimo na no kuoneke kiru kigongona kia Ngai kana kanitha wa Ngai kanitha uyu wothe wa Ngai nyukwenda utio muno makiria na ciana citu kai gwitikira muno andu ethi guthirwo ni atetira njira itagirire tondu uguo ni gwicaria kirumi nitungiuga president mwena-ini wa health SHA ni turona kundu kumwe ni rati no kundu kumwe ni rageria muno ta andu ya non communicable disease ni tukoragwo na seminars twikaga tugeta thuri tugeta atumia tugakorwo na morutani na tugeta andu aria expert ningi andu aria makoretwo mahutitio ni ngũ icio cia kimucie ni tukoragwo tugithi kurio turehoya mugathe wa bururi utuiguire tha no tugũithia guithirie muturire uyu utucukicĩrie maundu maya onari tukihote nari kurera ciana ici tondu nginya na tha ici mundu araria miri imwe muthenya tondu urageria gwetha uria ungiria kana maita meri muthenya ukaga
Thaa 10 cia hwaine mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni kwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na meyane mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Munene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja Kirosho na munene wa mbũtũ cia gũtuĩria DCI Mohamed Amin nĩ mathĩtwo magĩkinya igoti-inĩ tarĩki 16 mweri-inĩ ũtũrĩ wa Dithemba. Mũcirithania wa igoti rĩa Milimani Martin Muya nowe wathire erĩ acio magĩkinya mbere yake nĩguo gũtarĩria ciĩgiĩ kũũra kwa mũtaramu wa maũndũ megiĩ ũgitĩri Mwenda Mbijiwe mĩaka 4 mĩthiru. Erĩ acio matanyĩtwo gũkaheana riboti ĩgiĩ ũthuthuria wa kũũra kwa Mbijiwe ũrĩa bamĩrĩ yake ĩtũũraga na mwĩhoko ni alicoka na muciĩ kũringana na wakiri ya family Evans Odieki. Mbijiwe anyitirwo nĩ maobitha borithi arĩ Rwĩsambu gũkũ Nairobi na nginyagia ũmũthĩ ndarĩonekana mĩaka 4 mĩthiru. Gĩkundi gĩa gũthũrima ithurano kĩa ILOG nĩ kĩrutĩte mahĩtia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC arĩ mũtabarĩre wa ithurano nini cia kiumia gĩthiru. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, gĩkundi kĩu kiugĩte nĩ kweyumĩririe ciĩko cia wagarari wa watho ta ikia kura kũheo mahaki hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo. Icigo iria gĩkundi kĩu kiugĩte ciagũmĩirwo nĩ nditimũrano nĩ Kasipul, Malava, mbere ya Rũgongo, Nairobi, oro ũndũ ũmwe na Machakos. Na borithi nĩ mamũrĩkĩtwo nĩ arori a ithurano nĩ ũndũ wa kundĩra maitho ikundi iria ciathararirie thayũ hĩndĩ ya ithurano icio nini. Kulikuwa na maeneo mengi wapiga kura walikuwa wanasema kwamba rushwa ilipeanwa. Kulikuwa pia tumeona pia ugawaji wa pesa, misaada na bidhaa mbalimbali katika maeneo tofauti, kumaanisha kwamba kuna watu ambao walikuwa wanachangia kuwashurutisha wapiga kura waweze ku support kundi moja au jingine kwenye uchaguzi huu. IEBC inatakana itathmini kwa mapema mazingara ya uchaguzi ili kuhakikisha kwamba uchaguzi utafanyika kwa njia ya huru na ya haki. Tuigire Kiambu kũrĩa atumia nĩ mathingatĩtwo maigĩrĩrĩke wĩra-inĩ wao wa kũhanda mĩciĩ hamwe na kũrera ciana ciao na mĩgendere mĩega. Oho ningĩ nĩ morĩtio kwambĩka ikundi cia gwĩkũria handũ-inĩ ha kwĩhokaga oro ũteithio kuma kũrĩ athuri ao. Nĩ mũgambo wĩkĩtwo nĩ mũthikabu wa kanitha wa IPCK nĩwe ndagĩtarĩ Kĩrothi wa Gĩtimũ hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa atumia gĩa kanitha ũcio kũrĩa diocese-inĩ ya Thika. Hamwe na uguo mũthikabu ũcio nĩ arutĩte mahĩtia ngero ya atongirio etĩkia kanitha-inĩ wa PCA wa Kariombangi ya Rũgongo ya kũhũrwo na ndogo ya kũruta maithori mũthĩ wa kiumia rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP athomete kanitha-inĩ ũcio nĩ mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Atumia a kanitha wa AIPCK diocese ya Thika nĩ matabanĩtie kĩgomano gĩa kũhinga mwaka thukuru-inĩ wa anake wa Kairiga Tũndũ ya Rũgongo, muoroto arĩ kũrikĩra wĩtĩkia-inĩ na oho kwarĩrĩria ũrĩa mekũrũgamia mĩciĩ. Heronia Kabura nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩbũrũri nĩ aratarĩria. Na marĩa magũmĩire atumia thĩinĩ wa mĩciĩ yao nĩ gũkorwo na ngucanio cia kĩfamilia, nĩ tondũ ngucanio nacio ciũkĩte nĩ tondũ uchumi naguo nĩ ũthiĩte ũhinyĩrĩirie andũ, na rĩu naguo ngucanio cigagĩũka tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwakĩaga kanyamũ thĩinĩ wa mũciĩ maũndũ makaga gũkorwo maikarĩte kama kawaida. No rĩu thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ tũrageria kũ preach gospel ya thayũ. Tukĩhunjia thayũ tũrauga nĩ wega gũkorwo na thayũ maita matatũ. Nĩ kũrĩ peace with God, peace with yourself and peace with other people. Atumia oho makĩririkanio marĩ na wĩigĩrĩrĩki mũnene makĩria wa kũrũgamia mĩciĩ amu nĩ ũcokaga kũrũgamia kanitha. Witũ mũnene wa kĩgomano gĩkĩ gũthomithia atumia na kũmaruta mĩtugo mĩega nigetha mahote gũikara mĩciĩ, mahote kũrera ciana, ona mahote gwathĩkĩra athuri. Akĩaria thutha wa kũhingũra kĩgomano gĩkĩ, Archbishop Ndagĩtarĩ Kĩrothi wa Gatimu nĩ amenereirie gĩko kĩa mũthenya wa kiumia mwena wa Kariombangi kũrĩa etĩkia mahũrirwo na ndogo ya gũita maithori, akiuga atĩ wĩyathi wa kũhoya no nginyagia ũheo gĩtĩo ta ũrĩa wathĩrĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri. Kwenda ũtĩo tondũ kũu nĩguo wonekaga kĩrathimo, na thĩinĩ wa kanitha nĩ kũrĩ kĩrathimo na noguo nĩ gĩkĩru. Kĩgongona kĩa Ngai kana kanitha wa Ngai, kanitha ũyũ wothe wa Ngai nĩ kwenda ũtĩo mũno makĩria. Na ciana citũ kaĩ gwĩtĩkĩra andũ ethĩ gũthirwo nĩ ateti na njĩra ĩtagĩrĩire, tondũ ũguo nĩ gwĩcaria kĩrumi. Tũkwenda ciana citũ korwo ciana irathimĩtwo nĩgetha mahote gũkinyĩra cioneki ciao cia mũtũrĩre. Atongoria a gĩũteti ta mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a, mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria na mũmbunge wa DRGK Kariuki nĩo marĩkinyĩtie magĩthiĩ na mbere na gũtetera thirikari. Agĩkũyũ tũkuma thutha, mũndũ waheirwo bahati nĩ Ngai, akĩheo bahati nĩ rũrĩrĩ, akĩheo bahati nĩ bũrũri, agĩthũkia bahati ĩyo tũcoke tũtuĩke nĩ tũkũmuma thutha. No tũkorwo twĩna ũgĩ.
Ceceni yaku na Inoro FM kuma Kairiga Tondo ya Rũgongo ni njĩtagwo Wero wa Mwangi. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere kwĩhũrĩra ndebe harĩ ũthii wa na mbere. Akenya mwene matũgĩrĩtie makinya marĩa atacũkĩtie kũgacĩrithia rũhonge rwa ũrĩmi. Amwe maroiga rungu rwa mĩaka 3 wathani-inĩ wake nĩ ahotete kũgũithia thogora wa bataraitha, mbeũ cia kũhanda hamwe na mũtu wa ngima. Nĩ mwandĩki witũ Patrick Njoroge waranĩirie nao. Rungu rwa wathani wa President Ruto kahinda-inĩ ka mĩaka 3, President augĩte thirikari yake nĩ ihotete kũgacĩrithia ũrĩmi kũgerera ũheani wa mbegũ cia kũhanda na bataraitha, ũndũ ũrĩa ũhotithĩtie arĩmi kũhũrana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Sugar sector, long troubled, is now stabilizing. Area under cane is up by 200,000 acres. Production has surged 76% to over 815,000 metric tons. Akenya mwene manyitete President Baru makiuga thirikari yake nĩ tacũkĩtie makinya ma gũteithĩrĩria arĩmi na kũmahe bataraitha na mbegũ cia kũhanda, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie gharama ya mũtũrĩre. Mimi kwa mtazamo wangu naweza sema ya kwamba William Ruto ameweza kufaulu sana sana sekta ya kilimo. Ukiangalia inflation vile imekuwa hapo awali, tumekuwa na inflation ambayo iko 9.4%. Lakini sasa hivi as we speak tuko na inflation ya 3 something, na ukiangalia bei ya bidhaa imeanza kuteremka, ikiwemo bei ya maziwa, bei ya sukari, bei ya unga. Wakati alichukua tulikuwa tunachununua unga na 250, leo hii tunanunua na around 140-130, ambapo tunaweza tukampa heko tuseme ya kwamba ni hatua mzuri katika ile juhudi yake ya kuweza kupunguza gharama ya maisha. Kwa hivyo kuna hatua ambazo ameweza kupiga katika sekta ya kilimo. Mathiĩte na mbere na kuga thirikari ena ũhoti wa kũhukia kaimana ũgwati wa ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩndĩ ũheani wa bataraitha marauga ũkuruhanagio na ũteti. Inafanya kwa sababu ya kisiasa, ya kwamba unapata mtu anafanya hili, nyinyi hamkunipa kura, labda hampati mchango wa serikali katika mambo ya kilimo. Lakini tukiambiana ya kwamba Wakenya wote wako na haki, kwa maana kila sehemu ya hii nchi inaweza kufanya kilimo. Ukiona Northeastern nitarudi tu kula hata kama sio kwetu. Unaona ya kwamba kuna wakati walikuwa wanarely sana kwa mambo ya mifugo. Ona thengia woguo, wagi wa thoko nĩ thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire arĩmi, makĩria thirikari kũmethera thoko nĩguo magunĩke na indo iria arĩmi marĩmaga. Tuanzie kwa kilimo kwa mfano, na tukuja ya kwamba tutazame ya kwamba wakati ambao tunaelimisha watu kuhusu kilimo, tumewapa mbinu za kilimo, tumewapa mbolea, tumewapa mbegu za kutumika. Tukatazama ya kwamba tumetenga soko la hawa wakulima. Kwa mfano kahawa ipo. Kahawa watu wanatatizika. Mchele iko kule Mwea. Watu wanatatizika, tayari imejaa kwenye stock. Na unaona kwamba government inaamua kwenda kuimport mchele ili hali hapa tuko nayo. Ukiona hata CS wa kilimo anang'ang'ana anakuambia tutakuwa na njaa tusipoimport. Kwa nini tusianzie kununua hii mchele yetu? Hii wakulima wapate kitu kwa mifuko yao. Ngĩribotera mũciĩ wa Tũginota na Inoro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũharũrũke kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa aikari mwena wa Ũngatarũ Ngai nĩ mahamũrithirie ngari ya thima mwaki ĩrĩa ĩgũtũmĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado kũheana ũtungata wa kũhoria mũtino wa mwaki mwena ũcio. Aikari acio makanirwo nĩ marakara thutha wa ngari ya gũkinya ithaa rĩmwe na nuthu ĩrĩ njerere kuma mwaki ũcio watuthũka. Nyũmba 15 nĩcio ihobanĩirio nĩ mwaki ũcio, nacio makiuga hatirĩ kĩndũ mahotire gũthara hĩndĩ ya mũtino ũcio ũrĩa kana mwaki ũcio ũrĩa ũhoririo nĩ aikari makĩhũthĩra maĩ ma mĩtũngi. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩari arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Maihoretwo nĩ Matũkũya, mũingĩ wa Rũngai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo maingatithĩtie ngari ya kũheana motungata ma kũhoria mwaki na ĩrĩa ĩgwĩkinyĩtie mwena wa Rũngai thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina nyũmba 15 cia biacara mwena ũyũ. Na tumewaambia sisi wananchi tumezima moto na wacha tumalize mambo yetu vile imeisha, wapeleke gari mahali wanaenda. Tumehangaika hapa kusima moto, account iko na inafaa tuletee msima moto karibu na waleti, ati saa hii tumeshamaliza kusima moto ndio wanakuja kutuzimia moto. Maugĩte mwaki ũyũ wambĩrĩirie thaa 7 ĩndĩ ngari ĩno yakinya ithaa rĩmwe na nuthu thutha wao kwĩrutĩra na kũũhoria. Wase wa fire extinguisher hakuna time huwa wanachangamka, kila time wase wa clean water ndio wanakujaga through. Wakati moto imezimika ndio wanafika na ona bado last time no ithuĩ twahoririe mwaki haha ũguo andũ nĩ matekire risk kũrĩa onage hakuhe magwĩra mwaki kũrĩa ũguo nĩ ona mabati nĩ mahobokete. Rĩu tũngĩhoya tũkorwo na center ya fire extinguisher hakuhĩ nĩgetha in case of anything
kĩndũ ta gĩkĩ kĩhanĩke andũ nĩ magwĩka atĩ nĩ kaũndũ gakoretwo ho over and over again. Moretie thirikari ya Kajiado kũgacĩrithia motungata ma kũhoria mwaki nĩguo gũtangĩkĩra mũingĩ rĩrĩa mekora hatĩka-inĩ ya mwaki. Ukiangalia population ya Ngaimrunya na Ongata Rongai ni kubwa sana. So sisi tuna demand, si ati tunaomba. Tuna demand sababu pia hapa ni walipa ushuru, county ituletee zimamoto ikuange standby. Sababu kama sio chief wa Ongata Rongai, kama sio chief Susan kupigia private kukuja kuzima moto, angefika na angetusaidia. Nginyagia rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka, ĩndĩ magĩkwĩra mwaki ũyũ waya gũkorwo ũgũcũngĩrĩirio nĩ thĩna wa thitima. Siku mbili hatujakuwa na stima hapa. Jana stima kurudi, nyumba za wakaazi wa Rongai zimechomeka mingi, rasilimali zimechomeka, na kari ya kusima moto inachukua lisali 1.5 ndio inakuja hapa sasa baada ya mali ya wananchi kuharibika. Naomba serikali ya kaunti ya Kajiado wasaidie. Rongai ni kubwa sana, inatoka hapa inaenda mbali sana. Walete kari moja likuwe karibu na hii senda ili iweze kuokoa mali ya wananchi. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tuingire Uasin Gishu kũrĩa andũ makĩria ma nuthu mirioni nĩ meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA kaunti-inĩ ĩyo. Gavana Jonathan B kana koti moja oigĩte namba ĩyo nĩ yongererekete ĩndĩ agathingata arĩa matarĩ mareyandĩkithia na makĩria mbeũ njĩthĩ gwĩka mĩtũkĩ. Arĩtie rĩrĩ thirikari nene ĩthiĩte na mbere kuuga nĩ ĩrarũnga mageca marĩa magũmĩire mũbango ũcio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wakinyanĩra na njĩra ĩgwete. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B akiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu augĩte atĩ namba ĩyo no ĩrathiĩ na mbere kuongerereka na agathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria aikari a kaunti ĩno arĩa matarĩ mareyandĩkithia gwĩka ũguo nĩguo mahote kũgunĩka na motungata maingĩ ma ũgima mwega wa mwĩrĩ marĩa maumanaga na kandi ĩyo ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ya SHA. Tumeongea mambo ya SHA. Uasin Gishu tumerejista watu pigia leo tumerejista watu 1575 tumerejista kwa SHA, na shida ya SHA ni kwamba sio watoto wajiandikishe kwa SHA, wanaandika lakini ikifika mahali pa kulipa wanasema ngoja kwanza hii sijakuwa mgonjwa, ngoja nilikuwa mgonjwa ndio nikuje nilipe. Wewe lipa saa hizi because hujui ugonjwa itatokea wapi lini na ni siku gani, na kuna mfumo mingi unaweza lipa saa hiyo tena kwamba SHA inafanya kazi. Tunapata ushuhuda mbalimbali ya watu ambao wanashukuru sana na kupongeza hiyo mfumo ya SHA. BRT ororere aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari gũtacokia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kandi ĩyo ya SHA nĩ ĩraruta wĩra wega nĩguo ĩhote kũguna mũingĩ. Nĩtũngĩauga president mwena-inĩ wa health SHA rĩ nĩtũrona kũndũ kũmwe nĩ ĩrateithia no kũndũ kũmwe nĩ ĩrageria mũno ta andũ aya non communicable disease. So ũrĩa tũngiuga nĩ gwĩkĩrwo mũkazo tondũ SHA ndĩratigĩrĩra na biũ. SHA no wacũthĩrĩria nĩ koretwo ĩkĩrehe thĩna maita maingĩ na mahinda marĩa ĩrarehe thĩna ti andũ othe mangĩhota gũkorwo makĩhingia mathĩna marĩa menamo. Rĩu niĩ no njugire thirikari rĩu ĩcirie ũndũ ũngĩ tondũ tũrĩ o moko-inĩ ma thirikari. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 15 riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo ona ciahanda thaa 11 njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ